Nĩgĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na WIGUANO ya NCIC ũnyitani na ngwatanĩro ya atongoria DINI itiganĩte bũrũri-inĩ itanya-inĩ nĩ arĩ gũtheremia kambĩini ya uchaguzi bila noma rĩrongoreirie gũtabanio gwa ithurano cia thayũ cia mwaka ũkĩte. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atongoria ya DINI nĩ macakaĩte kwĩhĩrĩria kwa rĩera rĩa kĩũteti bũrũri-inĩ kũrĩa ateti morotereirie gũtuhuka mĩario ya gũcogera ngũĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na kũrĩa mũthia makoretwo makĩng'athĩria ona cikaro iria matho gĩkinyia nĩ NCIC. Let us therefore model responsibility in speech and call on the political class to turn their tongues as words wrongly used have the potential of igniting hatred that could lead to animosity and destruction. Na tutaomba IEBC isiweze kukilia mtu kama huyo kusimama kiti chochote Kenya hata kama ni MCA. Can we voice our condemnation on those who are hiring goons? And let us not be ashamed to name them if we have a reason to believe who they are. Let us say that the law cannot be selective and there are no sacred cows. Na kama viongozi pia tusikubali wanasiasa kuja katika madhehebu zetu, katika misikiti zetu, kuja kusambaza chuki, maneno ya chuki na fitina baina yetu. Iyo arĩa atongoria ya DINI nĩ ateti arĩa morotwo nĩ NCIC kwĩyagĩrwo makinya marumu arĩ hamwe na kwĩyagĩrwo thitango nĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, kuona kaingĩ matikinyaga gũthitangwo na kũrĩa ningĩ ihoya rĩikĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gũkanjagĩra ateti aya maratathi mao ma gũkorwo irebe-inĩ. DPP, tafadhali, NIC ikishafanya uchunguzi wake, tafadhali take action. Msikue tu wepesi wa kushika watu ambao wanafanya defamation. For example, mtu akikudefam, DPP uko tayari kupeleka kesi kotini. Lakini ikifika wakati wa NCIC inaleta mnasema mko na weak evidence. Weak evidence na mtu ambaye mwanasiasa ameropoka kwa TV anachochea munaona. As we go to 2027, we need a peaceful election, and as the chair of IBC said the other day, we cannot do it as one institution. All institutions, including you, religious leaders, faith leaders, are very important to this. NCIC gatarĩria atĩ mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ateti makoretwo makĩoerera cikaro iria matho gwĩkinyia na itherũ rĩu ihinda nĩ ikinyo maũndũ mekwo na ngũrani nĩguo mĩario ya rũmena na ngũĩ ikinyio mũthia na bũrũri ũrũmie ũrũmwe na WIGUANO. Our quietness should not be misunderstood. There is a lot we do behind the curtains, not in front of cameras. But when it calls for public action, you will see it. And this time, you will see the kind of commissioners that were appointed into office. Fearlessly, courageously. And let us encourage the chairman, I would call him Bishop, that when he summons the people he summons to explain their recklessness, as soon as he has invited them, if we realize they are delaying, let us raise our voices. Hadi nyaka TV letu na kwenye Bataru wa Mwage.